gitio kia ugereire barabara yo ya Nairobi na ukorwo umagaritio ni family kana a member a family ya mutigaire tuko tugikurehera mbica cio na njira ya imwe kwa imwe reke tobe turore maria mari ngatheti-ini kana ni mari komekirwo ngatheti-ini muthenya wa muthi Kamau ni ngatheti ya Daily Nation ni kiuria iroria gia kuria president wa gatatu wa Kenya Moi wa Kibaki eguthikwo na uhoro ucio ugekirirwo karatathi namba 12 na namba 13 tondu kuria andu marauga atiriri Moi wa Kibaki ni arutite wira wa bata no guturoririkanaguo kuri bururi wa Kenya ta kwarahura utonga wa Kenya sorry uririkane akioya wathani wa bururi uyu page 10 page 10 yes akioya wathani wa bururi uyu ri utonga witu wari thi muno twari handu haceke njoroge niguo riria oire thutha wa gutongorio ni kiama gia KANU miaka mingi President Moi wa Kibaki ni ahotire kwarahura utonga wa Kenya na andu makigia na kanyamu muhuko ginya kundu mafengi mendageria andu maroni guku barabara-ini kana mahukaga maroni riu ni undu wa maundu macio mega ekire ri na gukora ati wendeire indo cia muingi ndari na ungumania ndari mugunda wenetahire riu ni kuria atongoria matiganite maruga athikwo Heroes Corner. Heroes Corner niyo yo urona hau ni kuria Uhuru Gardens nigetha aturi akiririkanagwo na tugagithiaga kuo tugakiona akaburi gake tugakimuhe gitio kiu amwe aria marauga uguo ri ni ta mundu uretwo Timothy Bosire uyu ni National Treasurer wa kiama kia ODM Senator wa Murang'a Irungu Kang'ata onake ni umwe wa aria marauga Kibaki agirwo guthikwo Heroes Corner ni tondu wa utungata wake wa matuko maingi utungata wa mwanya no utungata utangihananio nongi kuri muingi wa bururi Mubunge wa Gatanga ati wa Ngugi onake arauga Kibaki is a Kenyan hero ni ateithirie utonga wa Kenya uguo ri ti wa guthikwo kuria gicagi ti wa guthikwo kuria uthaya abatie ni guthikwo Heroes Corner guku Nairobi no ni gukira aria mari na mawoni tofauti no guo ta vice chairman wa kiama kia Jubilee ugwetwo David Murathi uri urauga atiriri reke tuhe gitio itua ria president ria kwenda guthikwo haria mutumia yake athikirwo kurio thaya araiga atiriri we must respect his wish to be buried next to his wife Lucy Kibaki haya nake mundu gwitwo Wiper Party vice chairperson ugwitwo Mutula Kilonzo Junior urawe senator araiga atiriri ndegwitikana nacio maraiga president Moi wa Kibaki athiagathikwo Uhuru takwate Uhuru Gardens agathikwo Uhuru Gardens ara maraiga agathikwo Uhuru Gardens ri ndegwitikania nao akaiga niki ni tondu riri president Kibaki ndendete gwitania na maundu manene ni aragire ginya Thika super highway itanio nake agicoka ginya kirega gwitwo Dedan Kimathi University of Dedan Kimathi itanio nake he abhorred pomp and since we have no place set aside to bury our departed presidents we should lay him to rest in Othaya haya Uhuru Gardens egumone tondu wake Uhuru Gardens ikoragwo barabara-ini ya guthiira ngata na guku ni kuo twaheo wiyathire andu mathire gukungwira nona twahota muthungu sherehe cia gukungwira wiyathi witu cia hariririo kiharo-ini giki gitagwo Uhuru Gardens na ni kumwe gwakora gutwikaga andu aya maneka maundu manene kuri bururi uyu ri mabati gukorwo magithikwo ta Mzee Jomo Kenyatta president wa mbere wa Kenya Mekatilili wa Menza Koitalel Arap Samoei Jaramogi Oginga Odinga na Bongo Mumia na ariagi othe mana korwo mari njorua cia bururi ungirora hahare ona hanini tutarikitia mundu gwitwo senator wa Murang'a gwitwo Irungu Kang'ata nake arauga atiriri president kuringana na maundu mari ekite gukorwo aciarirwo kurio thaya ri atwika president ni outgrow ile kana ni gikiro giake ni gia kiro thaya yatuika gia kibururi akauga atiriri he said that Mr. Kibaki's effort higher burying him in Othaya is a good and cultural but his legacy belongs to every Kenyans nandite ni unduire kana ni unduire na wendi wake guthikwo kurio thaya no muturire wake kana maundu mari arekire ri ni mabururi wothe wa Kenya haria hothe uri haria rugongo turakirwo president Uhuru Kenyatta no okorwo kiamukira mwiri wa Moi wa Kibaki kuria bunge-ini ya bururi niguo na turakirwo kwanjiriria ndagika ciganona tondu uhoro uyu kwanjia thaa imwe cia rucini mwiri uyu niguo ukuma kuria Refuneral Home uhumbiritwo na federa ya bururi wa Kenya umagaritio ni andu a family ya Moi wa Kibaki na utongoretio ni jeshi kana mbiraru cia Kenya urogo korwo agitongoria igongona riri mwena-ini wa jeshi ri ni Brigadier Jeff Nyaga uria watongoragia jeshi ya Kenya ri koragwo kuria bururi-ini wa Shumari ikirwa na Al-Shabaab Brigadier Jeff Nyaga nona kira ndrova gike haha gikiri kiko gitongoretie no ne ngari ya gitio niguo ugo ratari ateretwo Brigadier
ne Brigadier Jeff Nyaga no okora gitongoria jeshi uhoro-ini wothe wa gutia President Moi wa Kibaki mwiri uyu gwikara kuria mbunge-ini ya bururi kwa hinda ria thikũ 3 tondu ni umuthi rocio na na tukorwo tugitekerio muingi wa bururi guthie kuheana itio citu andu meko makigeria kuringithania na uria wa Moi waigitwo tondu gwikwo ta uria Moi ekirwo na wa Moi no urikana hindi ĩngĩ aigitwo handu hakaigwo muthigari mwena ũyũ na muthigari mwena ũyũ hakaigwo ni endete kirikaniro muno ndaga kirikaniro acoka akaigwo buti ciake iria ekiraga hindi ĩrĩa Arctic Commander in Chief no President nowe CIC haya gwacoka kwari na federal igire hindi yake ya Moi federal igire sikonjetwo wega ikaigirirwo hau acoka ekirwo ngwere na thutiria onekaga muno nayo na kanyamo karia kiraga kaihwa marikana he kahwa tatigaga haha ka rose na gwatika uria ahanaga niguo akoragwo niguo mwiri ucio uigagwo uhana ogwa ukoneka tari ugukoma akomete niko andu nimeko makiringithania uria Kibaki ekuigwo na nikige kuigwo hau hakuhe nake tondu Moi ni twakirwo kiria kiige na kana ni tweyoneire niki kiigirwo mweri 29 ni Friday ugakorwo uri muthenya wa holiday nigetha Kenya ingi uria kungihoteka tukahota kunyita itemi ria kuhe gitio president uyu witu wa gatatu tondu niguo igongona inene rigakorwo kuria kiharo-ini kia Nyayo ririkonanio imwe kwa imwe ni station ciothe undu mwe na kumemerekio ni radio na agithikwo ri kuria uthaya ri maiguithania ni uthaya kana guku Nairobi ri ni gukahurwo rithathi 19 riera-ini ruha ni ho njendaga Meja Mwithi nigwira muthirira wa kuria Tharaka Nithi ta Meja Mwithi ni akundaria niki gituma mundu emwe akahurirwo rithathi 21 na hindi ya mundu emuku akahurirwo rithathi 19 inanyita kiuria kiu mundu na mundu emuku ni tondu kaingi hindi ya president okite gucera guku ri ahuragirwo 21 gun salute no uyu no igwa arahurirwo ki tondu egite-ini 19 egite-ini ono ni retired niki ahura 19 niga niki ri ni 21 haya rugama karatathi namba 12 wona twathigathite ya The Standard ni tukuigwa maundu mangi ma mwanya ma Moi wa Kibaki matari na matakoragwo na yange ta kuinirwo ndarendete uhoro ucio nderete wa guthikuinirwo hau na kugwetwo na kigiothe ni kwa ngemendete kuinirwo makigwetagwo kuinamirio in fact ndethire nyimbo cia rwimbo rugwetete Kibaki ndonirwo igiri tu ndendete acha ndarari wa nyamu icio wacieta ndendete kuinamirio kugiririo gukungwirwo muno endawira wake wiari a gentleman tiwakiri ati no gucietate Kibaki ni mwona ndorikana nyimbo icio cia tigaiki-inwe tiwa maundu macio Njoroge ni gukura ona twathie The Standard maundu maria aramenete mendetwo ni ayangi page 12 ni andu maretwo IBC nio mekire githurano nio mahetwo wira ucio marauga atiriri kuri William Ruto wa Kenya Kwanza na kuri Raila Odinga wa Azimio mwena matuko 3 o mundu uge akarugama nao githurano kinene Raila thaici ya America ni uhutho gwitwira no ya America Ruto akire guku na kana gwitwira no tondu andu Azimio ni maranegenaga na ni metetwo mucemanio umuthi mathi maiguike marie uguo turaria nayo maheana itumi ciao tondu marauga hatire watho ugite ati running mate atangatho gwikinya mweri 28 mweri wena makauga no atira tirio gatangatho na hau uguo mweri wa 6 riu meheretwo atiriri tamenya ni mugutwira no murarugama nake Raila ni ukuga no na Ruto ni ukuga no kwa Raila Njoroge kwina andu ingi tondu kwina Kalonzo Musyoka Martha Karua Peter Kenneth Peter Munya Nderitu Mureithi Charity Ngiro ni aragwetwo na Kenya Njui governor wa Naikuru kwa Ruto kuroneka ta kurahutha huthire riri Mudavadi araumirire aroiga mena Moses Wetangula ati ni mane 30% yao ri matirenda gitike ta kweheria meheria matirenda running mate kuringana na athuthuria ri it could mean tio enyewe maroiga ni analyst it could mean that Mr. Mudavadi is out of the number 2 race ito ni araumiria na arauga neo ya 30% na 30% yo ndiri na running mate ri kogo nita acio ni marahonire ni maraihuriirwo na maraiganira haya kuihurirwo ri twehere raini-ini haya ndoigwa kiria itetari riria andu Azimio ria kuga muthenya ucio wako ni running mate ucenjio ri mareirwo nduri watho-ini it is not anchored in law haya hau kianda Raila Odinga ni aracemania na Kenya aria makoragwo kule bũrũri-inĩ wa America mutongoria wa kiama kia Azimio la Umoja kana ngwatanĩro ya Azimio ni aracemania na Kenya kuratika ni ari na mucemanio kuria mucii wa Washington DC Sunday neira
kuriarĩria a Kenya uria bũrũri wa Kenya uhana na meharĩria ma ithurano ciũkĩte nĩ hau kĩanda kama hau no hona ndahona na mwaria wake ũgwĩtwo Dennis Onyango arauga atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ nĩ agũcemania na corporate America acoke aranirie na officials kuma executive arm of the US government na marĩrĩria maũndũ matiganĩte na amwe arafoswo kana aratanywo gũcemania nao nĩ ta key US Senate and congressional leaders on Capitol Hill nĩ andũ abata harĩ ũtongoria wa kũrĩa America yes nĩ agũcemania nao icera-inĩ rĩake. Haya ũngĩthi hau nake deputy president Koratika athurwo nĩ araugire atĩ angĩgathurwo nĩ agatigĩrĩra atĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũgacokia gĩkĩro kĩao na riri wakĩo Nairobi nĩ ũgacokia gĩkĩro kĩao na riri wakĩo atĩ mangĩgathurwo kana Ruto angĩgathurwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũciĩ wa Nairobi nĩ wacokia riri waguo na ririkana manacokia maraiga nĩ megũcoka marehe a special tax regime for religious institutions to help them in their operations macene maundu megũkorwo kanitha nĩ ũkarĩhaga igoti acha dinanyita kidogo wakamwira nĩ wenderoria Kamau reke twambe tũthiĩ kũrĩa Lee Funeral Home kũrĩa mwĩrĩ wa president wa gatatũ wa Kenya Mwai wa Kibaki ũrarutwo nĩgetha ũtwarwo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Twambe tuone mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Lee Funeral Home kũrĩa mwĩrĩ wa president Kibaki ũrauma ũtwarwo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa ũkwamũkĩrwo nĩ president Uhuru wa Kenyatta na mwĩrĩ ũyũ ũkorwo kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ andũ makĩgĩa na mweke wa gũthiĩ kũheana itĩo ciao na kuona mwĩrĩ wa president Mwai wa Kibaki. Thutha ũcio mitha ĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium mũthenya wa Friday ũrĩa ũgakorwo ũrĩ holiday kana mũthenya wa andũ kwaga gũthiĩ mawĩra nĩgetha tũheane itĩo citũ kũrĩ president Mwai wa Kibaki na thutha ũcio mathiko magakorwo kũrĩa kwao Uthaya mũthenya wa Jumamothi. Mbica ici mwĩroreri ũrona nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba ya Lee Funeral Home ithandũkũ rĩrĩ ngeciria nĩho mwĩrĩ wa president Mwai wa Kibaki ũrĩ na otorĩa ngathĩti ĩgũtwĩrĩte ũhumbĩrĩtwo na bendera ya bũrũri wa Kenya. Ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mwai wa Kibaki president wa gatatũ wa Kenya wanĩrĩirwo kũrĩ mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru nĩ president Uhuru Kenyatta. Mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe mwĩrĩ ũyũ woima gũkũ ũgũthiĩ nginya kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa Akenya mekũheo mweke wa kũheana itĩo ciao kũrĩ president Mwai wa Kibaki. Na harĩ ũndũ ũmwe ndona hau Njoroge ũngĩrora Randy Rover ĩkuĩte mwĩrĩ wa president Mwai wa Kibaki na bendera igĩrĩ. Bendera ĩno ĩmwe nĩ ya bũrũri ĩno ĩna red, green, white na black. Ĩno ngĩrona ya white nĩyo yarĩ yake kana nĩyo ahũthĩraga hĩndĩ ĩrĩa arĩ president. O president nĩ arĩ bendera yake na rangi ũrĩa akoragwo wĩ bendera-inĩ ĩyo na nĩkĩo ũrona hena bendera igĩrĩ ya white na rĩu nĩ ĩrĩa tũmenyerete itũ ya o president ĩngĩra nĩ akoragwo na bendera gake nĩ akoragwo na bendera yake na mangi mayo ya Kibaki yarĩ ya white na handũ nĩyo yekaga atĩa yambatagio hamwe na ya bũrũri. O president na haha nĩ kĩhena kĩrĩa ithano hena star ithano bendera-inĩ ĩyo ngari-inĩ ĩyo rĩ hena 5 star. Rĩu hau no tũririe ndakwĩra Meja Mwĩthĩ rĩu Meja Mwĩthĩ haha ũmenye nĩ gũikaragwo 5 star general tũtarĩrie makĩria maũndũ maya ma jeshi nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa mekwario nĩ mũjeshi na wĩna gĩkĩro kũrĩa tondũ harĩ ũrĩa magĩtaũkĩirwo nĩmo no hau ha bendera rĩ hau nĩ njũĩ nĩ nderĩtwo president nĩ arĩ bendera rangi wake wa bendera ya Uhuru ngũciĩko ya blue nĩ ya blue na ya Kibaki nĩyo yarĩ ya white. President aingĩra athurwo nĩ oragio ũngĩenda rangi ũrĩkũ wa bendera yaku rĩu mũndũ agakiuga ĩgagĩthondekwo rĩu handũ rĩ no nginya ngĩkorwo gĩkĩ yambatĩte igũrũ na ndĩrona mabarũthi mothe ma Kenya ofici ciothe cia thirikari nginya ona ngari-inĩ cia nene othe merĩtwo bendera ĩkorwo ĩ nuthu arĩ njĩra ya kũhe gĩtĩo president. Nĩguo he kĩrĩa wakorwo wanjũria nĩguo ngathĩti nĩ tũkũroraga ngathĩti haha ndakwĩra atĩrĩrĩ kĩama kĩa kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza iga nĩ kũrehe nĩ gũ pledge a tax regime
ikuhota gutigirira atiriri kama kanitha ni mahota kuruta wira na uria kwagirire kana ni mateithio kuruta wira religious institutions ni ciaruta wira uria kwagirire. Haya tuthie karatathi namba 17 na namba 17 turerwa uhoro wa uria andu mareheagwo nominations kana uria andu mareamuragwo kuria bunge-ini cia county. Niguo gwatuikire ati thiko ici tuthuraga MCAs rekenyaji hau tuthuraga MCAs 1,000 na 450 ya guthura aria mena ward ira mundu arugamireire tugacoka tukamura nominate MCAs 770 Njoroge. Ru aya twamuraga ri ni ukoraga he girlfriends cikwamurwo he boyfriends cikwamurwo hari relatives mekwamurwo hari andu a mundu mekwamurwo kwi kunda gutumena njuna ndara cia murago. Ru ni kuroka watho uria ukuga no uri koragwo akiamurwo gukorwo ari MCA nominated MCA ari koragwo EO tondu twariema na ni ndaugire ru ndiaragia ma ni ukoraga aigara ma nominatirwo matiabate ukorwo makinominatwo ni ukora mundu na nominatwo ati ni MCA wa kurugamira disabled na we mwenyewe ti disabled aikondo na wathe ri wathi cira wa andu mena wathe o wiki correct. Haya wa nominatwo ati handu ni ha youth na nduri mo youth ni kiwe kia youth wa nominatwo handu ni ha tumia na ringi nduri wa muthemba ucio kana we mutumia tugekuona no ngoro-ini na meciria-ini nduri mutumia mukinyaniru riu kurerwo atiriri nigetha mundu anominatwo gukorwo ari MCA wa mbere no nginyagia ukorwo we wa county uranominatirwo na we registered voter kwi andu maikagiria kura Nairobi no ni nominated county ciao kure icagi-ini wakinominatwo niki Kiambu agikwa kura yaku ni Nairobi correct wa nominatwo niki Nyeri aiko kura yaku ni Murang'a. Haya kitaba twire mwiroreri bica iria arona cia imwe kwa imwe ni kuma haria barabara-ini ino ni Awings Kothek ni Silver Springs gukinya marakinya ni barabara-ini iyo nigetha Mustafa yo gikuruke nginya kuria bunge-ini ya bururi na wakinya bunge-ini ya bururi otoguo tukwirite mwiroreri ati gukorwo kiamukirwo ni President Uhuru Kenyatta oduma na First Lady nigetha marikia gwika uguo ri igwe megucoka mahingurire a Kenya kanya kau atwira kamau ga gukorwo ati nimekuheo kanya ga gutia kana kuheana gitio kia muthia gia President Mwai Kibaki uria waniriirwo gukua gwake muthenya wa Friday ni President Uhuru Kenyatta. Icio ni bica cia imwe kwa imwe imwe cia ni mbiraru ikihariria kwamukira mwiri matongoretio na meko magitongorio ni President kule mwena wa bunge ya bururi neno ni msafara ukiuma kuria Leaf in home. Ndina mundu wanyandikira message no ndire na uma no ria njira no egangigwete tondu ti undu ngikerehe ngucanio aranjira ati njata icio ithano tuona hau ri cirugamirire ngemi ithano cia kahi no ndire na uma ndigwiciria ndona njuge tondu ti undu ngikerehe ngucanio no ati kahi ka ri na ndona tari guo hihi kahi gaciaro kaugagirwo ngemi cigana ithano na ni uciui ya mbere ya mbere ni ugo ni kuri ugo ni kuri ndondege gucigana utonga he ucamba he uthinjiri ngai na utongoria riu ri kuringana na uyu ri na ndino na ta hetetie muno ri no tinde tuingikira mukonde ri ni ati njata icio ithano irugamirire ngemi icio ithano cia kahi ndi ndaigua ro ni kairetu gicingire inya ni ngwiciria hi mundu akinya gikiro gia president yako 5 star general no ni ngugitaririo wega nigetha tukimenye ni ati he no ndungi hitu kuria kundu ta Laikipia kwina uhoro mwega ni mararonchire kana maragia na center iria guhota kugiriria uhoro wa haro cia kana ngoi cia kimucie kana cia gender kurati katri a center to handle cases of sexual and gender based violence ni thondeketwo kuria mwena wa Laikipia East. Laikipia East ni kukoragwo nginya na Nanyuki na irahuthirio ciringi milioni 9 na iritagwo Nanyuki Polycare Center Polycare neguo yes na irakirwo hamwe na kugerera ruhonge rwa thirikari na jeshi ya Ngeretha ni ya Ngeretha korwo Batuku ni ya Ngeretha British Army Training Unit Kenya nigetha iteithiririe a Kenya na none yo iri center yo ri iroga ciko cia kuhahamwo kuma matura ma Isiolo Laikipia na Meru na Samburu nduko nigetha riu handu agutinda kirehwo Nairobi ri aiko kwina case yo ri he handu ni ngwigwite taita kurikireirie wega wathoria itugicokia ho tondu kuri andu marereire nominations na matibate kwa makiririra
wakaiga wega kwi andu maheirwo na matiagire gukorwo mekite mahetwo kwa andu maririra nomination miaka 5 na matiabatie no riu watho ni uragiuka watho uyu utigitie hanini muno haria maitoigaga mucere hoe mai wa ihurwo tondu wona wahitukio kuria bunge ya Senate ugucoka thi methaini ya President Uhuru Kenyatta awikire kirore ausaina ni uguo na turerwo haha kiama kire nominataga andu kuringana na hinya wakio wa bunge ya Senate bunge ya bururi kana bunge ya county aiko ni nywe inge niguo muri kwa mukinominate andu aria ainge aiko muri anini toguo mukinominate aria anini riu uhoro wa andu kunominate girlfriends boyfriends relatives ao na wakinya muisho haya tuthi page 18 yes page 18 kuratika mubunge wa Kagema nowe tu aria loyal kurikia mekia Jubilee utanahe tigiti he's the only loyal Jubilee MP to lose ticket na raiga atiriri ira hiro mundu reto kifukwe gwiciga ni kifuko kana kifuko ndirahota kifuko ona ni ndiramenya kana ni kifuko kana ni kifuko ni megutwira uria rirata nowe ni arakaya kaiga atiriri ni anyitiriire kiama giki na hera tararikitie na ni arehoete aheo kamweke no kabeka kugenda heo tondu ati kuri andu maraiga ni mukuru araiga atiriri na niwe na ni cigo ciake araiga atiriri my detractors the only lie I hear my detractors andora mara hurana kana mara kenerera hindo atinyo tigitire maraiga ati I'm too old ati kana the men na miaka meigere mubunge wa Gatanga ati wagogera uga atiriri Mr. Kigano is young in the mind mechire ni make arechiria kokira kama wa kangethe ona rero atiriri service delivery is in the mind not in the gray hair or in the face na kaiga atiriri ona tondu rero ni mukuru ni na miaka 76 ire raira akiri mukuru kumukira nero gama giti gia president mundu rathaka na muturi wa Kigano ndagathake naka muno tondu muturi Kigano is wealthy and his war chest is said to be big enough to finance another shot on an independent ticket no arugame atari ona atari na resources cia kiama no arugame ikana igirire muturi Kigano is polygamous how did I and with the 5 sons and a daughter he schooled at Giris High School alichoka ni wakili wa miaka mingi yana miaka 45 ya experience ya wakili ogwo mundu ndakae kuona atiriri na muru nawe kuria bunge kemiaka uria miaka imwe etagwo Jimmy Ang'wenyi ena miaka 77 kogwo timu yake rutaga wira ta ugi uria mundu enaguo na aragwa uru muno ni gukorwo ati ni arugamire na kiama ni arugamire na kiama hindi ya kiama kia mubataraga kiracoka kira muikenja o hau pejiti ni rugama hanini Kamau NMS rim na ici musafara no urathi kahora kama no urawona no na mbica cia imwe kwa imwe kuma kuria riu barabara iria mari ni Valley Road na musafara wa mwĩrĩ wa president wa gatatu wa bururi wa Kenya ugitwarwo kuria cikaro-ini cia bunge kuria a Kenya kana ukwamukirwo ni president Uhuru Kenyatta na ni wakena ratu kugite utongoretio ni Biraru mafutha Biraru kahekedo kada kahekedo wona hihi kurigana uria gatheti roigare Biraru ici cierunguru wa Brigadier Jeff Nyaga yes arapumamane ya dikeria message yake arauga Kibaki as a former commander in chief his rank was a general with 5 stars ni 5-star general chief of defense forces are generals with 4 stars anene ya jeshi ni generals no makona jata inya watu commander in chief ukagia jata ithano that's why he's a 5-star general haya gukuraga page 18 ni heno ndogire ndo gwikwo uriko page 18 ni NMS NMS ni marenda riri ni marenda ku introduce automated parking services icio ni njaga igututeithia muno he kambuni igire imweretwo NAS International na igiretwo Iron Bridge Africa cia guku ici kana dero the talk dikania go kwacio nigetha kugia na riri integrated parking and transport management solutions nigetha gugakorwo atiriri waingira urari hana na machine urari ha mundu mbeca no kariha na ihinda riria waikara etiguo ti horo waku uke urenda ndeka 5 ukarihita mundu aikara mathaa muthenya mugima nayo ndigagithuke gikoragwo gikaihenya ihenya tondu no kirehe majamu ni tondu iretwo riri it is introducing hourly parking ni hourly ithaa ni ciringi 20 niguo marauga ne togwiciriria gocia gukwiro mbeca iria nini ongereha ni kaingi ciuka 50 ona kure kwingithiaga mall-ini na kina kitonu mari no ne mbeca nyingi muno icio basi ona kaba tukire na kimuthenya acha ciringi 50 njorogeri o ithaa etiguo haya ithu tukaga guku mathaa 8 urira ithabu no ni parking ire waingira ni tiyo eyo urira ithabu 50 times 8 nguriha magana mana kaba basi kirehe mere muthenya
eno kwi andu hinyagiriria muno kaiguaga no mai atiriri mena flat rate ya igana uge flat rate ni igana ni kila mundu waingira ni igana no waikara mathaa makiria ya matatu kana mana ri ukariha o 50 itha flat rate ni igana yarara ri riu yarara niho kiria riu tuthie kuria Kenyatta Avenue ni barabara imwe guku town thiini Nairobi na niho riu thaa ici mbirarũ mari aria makuite mwĩrĩ wa president Moi wa Kibaki wakuo ta wa president Moi no noguo uria kwari o ngari iri dikana ngari no mitugo yothe mitaratara yothe iteo ciothe cia kijeshi no ta cia hindi ya president Moi eno bisha ya mwĩrĩ wa president Moi wa Kibaki hubiretwo na federa ya bururi utongoretio ni jeshi na borithi ugitwarwo kuria mbunge ya bururi nigetha wamukirwo ni president Uhuru Kenyatta na nigetha thutha ucio muingi witikirio kuwona niguo na tugithi page twendi turikie na ngatheti ino ya Nation ri president Macron nirahotire hwai ni Macron nirahotire githurano gya gucokerwo gya kuria bururi-ini wa Faranja na rahotire Le Pen kai bururi uri andu ingi atia aikia kura milioni 48 manya bururi wa Faranja niguo koragwo bururi wa keri hari gutonga hari mabũrũri 27 maria mombite ngwatanĩro ya mabũrũri ma Ruraya European Union aria tongu muno Ruraya ni ngwiciria no Ngeretha mo Germany the German machine kana ngwiciria no Germany kana Ngeretha tondu Faranja ni ya keri hari gutonga na reke ngwire mabũrũri mangi maria manene ri matirendaga Le Pen ashide tondu Le Pen ri ni far right ni andura nendete riri nironekaga tamangiguana na Moscow na nona Moscow ri murikitwe ndirona haha mundu gwitwo Macron ahotanire ria mbere mwaka wa 2017 na miaka 39 yes na niwe mundu uria wa miaka minini muno wanashida gutongoria bururi wa Faranja riu koguo angiko 2017 ari na 39 iri riu 2022 anake na 44 na ni arashidire na guthia miaka 5 kuria Faranja koguo akarikia na 49 aya he's too young kaiga kama ndio kendete muno ka he's too young icio bica rona mwirore ni kuria barabara ya Kenyatta Avenue bica cia imwe kwa imwe iria thie na mbere kana iria rathie na mbere kwa guciona kana guciona TV-ini yaku ndirikana ni mwiri wa mutigaire president wa gatatu wa bururi wa Kenya Emilio Moi wa Kibaki bica icio akirutwo kana mwiri ucio warutwo kuria funeral na ruo roretio kuria cikaro-ini cia mbunge kuria ukorwo kiamukirwo ni president wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ona mwiri warikia kwamukirwo ni president ni ugucoka wigwo handu nigetha a Kenya ikiro itiganite magena kanya ga guthii na mbere na kuhena gitio kia muthia kuri president ucio wa gatatu uria wanirirwo gukua gwake muthenya wa gatano ni president Uhuru Kenyatta Kamau nirona bica no bica no irathi na mbere na guka imwe kwa imwe he mundu ranjira atiriri ta wa Monica Kariobangi South Raiga president Mwai Kibaki ni watumire menya kiugo dual carriage kana super highway ni gutiari mabarabara mau tumenyete barabara na super highway bypass ciothe cioka hindi yake ni ne kuririkana tukimuthura mwaka wa 2002 campaign yekirwo nene muno guothe bururi-ini niguo na muthenya uria nireirwo na agithi kuhetithio kuria Uhuru Park ne nguririkana wega muno gikeno kiria kiari Nairobi ino kia Moi wa Kibaki agituika president na Daniel Moi nake agitikira ni mahotwo hindi Uhuru Kenyatta tio akirugamite abire gwitikira ni ahotwo agitikira ni ahotwo ni Moi wa Kibaki hindi ari na kiama gia KANU na Kibaki agitutongoria twakenete muno guku studio cia Radio Citizen hindi ndingirite wira wa memerekia nderagira ndirio handu tukiruta cie barua na neguthikiria twathikiria radio-ini na tukena ndu magakena muno gikeno kiria kiari guku ne ngori ni kwagire na kindu gitagwo a change na ithuĩ ni ngurikana tweka campaign live mutiahithaga twari Kibaki tutire twahitha mwana uria turi acha ithuĩ tuko twari Kibaki na twarutire wĩra munene muno ne nguririkana twena mutigaire wa Irũ wa Mburu mutigaire Muhammad Juma Njuguna Graton Saboja Kamau Munyua Titi Nagwala amemerekia riothe mari Royal Media hindi iyo na andu ni maikanire muno na reke tuge
Kibaki nä tå gå tå ra tå må ririkanaga nä å ndå wa maå ndå mega marä a ekä ire bå rå ri witå wa Kenya. ä no yakorwo ciaca-inä makä ria ma mä aka 50. Imagine må ndå arä MP wa kå ndå gå gwä two Thaya anjä na Donholm agĩcoka rĩu agĩcoka Thaya kuma 74 nginya 2003. Yes, hĩndĩ ĩrĩa atikire president na ndarĩ ahotwo gĩthurano na kĩmwe. President Moi wa Kibaki ndarĩ ahotwo gĩthurano. Agĩcoka ona Kenyatta akua rĩ nĩwe watukire vice president wa Moi for 10 years kuma 1978 nginya 1988. Acoka kuma 2003 nginya 2013 atuika president. Tarwarĩrĩ ohanini tu page 3 ya gatheti ya The Standard wĩgue maũndũ marĩa Moi wa Kibaki arendete kana atarendete na marendetwo nĩ aya angĩ. Tau turerwo haha atĩrĩrĩ, unlike Jomo and Moi, not one song has been composed in praise of Kibaki. Ndari ahũrĩrwo rwĩmbo ũngĩringithania Kibaki no ringithania na arĩa marĩ mbere yake na tũrari ũhoro wa Moi na Kenyatta. Jomo rĩ Jomo Kenyatta na Moi nyĩmbo nyingĩ mũno nĩ ciainagwo cia kũmagathĩrĩria na kũmakũngũĩra, nowe Kibaki gũtirĩ rwĩmbo na rũmwe rũinĩtwo nĩ ũndũ wake. Rĩrĩa ciethire mũno ndĩronire igĩrĩ, rũmwe rwa SK Kimani rwĩtagwo thikĩrĩria igĩkũyũ na rũu rũngĩ nĩ rwa Makibi James rwa nyũmba ĩno itũ. Moi nĩendete comedy mũno, gũthekio handũ egũtheka humor na music, no ti kwendete nĩ gũkobia kobagia Kenyatta. Mzee Jomo Kenyatta rĩu nĩwe wendete maũndũ macio magũtheka, agathiĩ handũ agakenio ĩni na rwĩmbo nyakĩnyua nona aya endete mũno Kenyatta nĩ arĩ na fry whisk tũgĩte gĩcuthĩ rĩu Moi nake aingĩrokire na kĩ fimbo ya Nyayo, tondũ Moi aingĩra augire atĩa nitafuata Nyayo, koguo afuata ũrĩa othe Kenyatta ekaga. Moi aingĩra nĩguo kwanjirie nyĩmbo ta tawala Kenya tawala Kenya tawala Raisi Moi unatawala vyema, nona haya gũka fimbo ya Nyayo rũrũ kaine nĩ andũ othe fimbo ya Nyayo ya tuongoza no ithikagĩrĩria nyĩmbo icio kama hĩndĩ ya thigũkũ nĩ gũka ũthikĩrĩria atĩ na redio ya rĩmwe haya no nginya tũngakĩmĩthikĩrĩria ithuothe no nginya kũngĩrwo mtukufu rais kwanja tagwo mtukufu gũgĩũka rwĩmbo tushangilie Kenya vale tutukufu Kenya tunayoipenda daima. Rĩu rĩ Moi nĩendete maũndũ macio mũno ona Mzee Jomo Kenyatta maũndũ macio arĩ wamo kwaya cia thukuru school choirs hekaribo kainagwo ga Kenyatta heragwo atĩrĩrĩ beberuka fundisha Kenyatta kumbe Kenyatta mwerevu sungura mjaja yani okugwetha nĩ mainagĩrwo tũrĩmbo tũmakenia na nĩmathekaga na makenaga mũno. Rĩu tũrakĩroha Moi wa Kibaki ararĩ tofauti na andũ acio, we ndararĩ wa maũndũ mau Njoroge aca arendete gũkira, he was a regular ona tũrerwo handũ arathiaga handũ athiaga gũkunda kĩ nĩ arakundaga nĩakundagĩra hĩndĩ ĩyo nĩathiaga Ũthaya he handũ atagwo Silent Lodge hau nĩho akundaga na ũrĩa wamwendagĩria rĩ nĩ mũndũ ũretwo Shemu Macharia na ona kĩrĩa gĩatũmire atige gũthiĩ hau nĩ gũtuĩka president. Anga mũndũ atuĩka president nĩ agathagĩrwo maũndũ maingĩ ndũngĩthiĩ rĩu nginya nĩ ũgũbangĩrwo kũrĩa ũgũthiĩ state wa bũrũri na nĩ makundaga hau na rĩrĩ na atigaire Njenga wa Karume na John Mĩcũkĩ nĩ Kibaki endete kũnyua kĩ white cup white cup nĩ akerũraga ũhoro ũkĩrĩ mwandĩke haha ndũgatikĩre cukari mũingĩ nĩguo keragwo no atigire atuĩka kĩrĩa arĩ agĩtiga na nĩ handĩkĩtwo his choice was a warm white cup kaomũ gatarĩ kahehu na ũngĩathire siasa hĩndĩ ĩyo rĩ akuonagia mũcuba wandĩkĩtwo beer only, akuonagia kiugo kĩu beer only ũnyue ũinũke tũgeka maũndũ mangĩ kũu tũtisiasa tũki no hangenia nĩ kawom rehe wom kawom haya ndarĩ ekĩra nguo cia jeshi ta ici rĩngĩ tuonaga nginya Uhuru nacio nĩ ekĩraga Moi nĩ tũmuonaga nacio nĩ ũrona mbica ya Moi nacio na Mzee Jomo Kenyatta Moi wa Kibaki ndanaumekĩrĩte nguo icio cia commander in chief ndarakuaga macũgũma kana fly whisk mabete mamigathe aca hatirĩ kĩndũ gĩatanio nake
ti bara ti kiwanja ti cukuru ti kekenge nä kä gä tanagio na nene nä kaingä nä cukuru na kiwanja na barabara na ndeciria barabara ä no ä haha yekirwo njaka ya Mrisho Kikwete ä yo njaka ya Kikwete yekirirwo ehanirwo hä ndä ya Kibaki hatirä kä ndå no andå na kå ngoro thä iniä rä maigaga Thika super highway yagire gwä two Mwai Kibaki no rä we ndarenda nä aregire no na kå ngoro cia andå ndarenda å horo å cio wa kå ganwo gå kumio gå tå gä rio kå u kå ingä aca ndarä wa maå ndå macio nä guo ngathä tä ä ragä ria gå tå kä ra maå ndå macio ma tene rä he handå ndona page 2 ndona atä Head Kalonzo arä anyitwo nä kä atwarwo njera Kalonzo anyitwo page 2 the day Kalonzo hid inside Toti's office to evade prison Head agärätwo maå mavagano magåkenia ngatere kwarä maå ndå maingä må no akoretwo acinda gä turwa kä a mũmbunge kå rä a 1988 kå rä a nä kä tui maå ndå maya maingä nä mathira Kibaki aingä yarä mwingi north akoretwo acinda nona tene ona guo twaragia atakiri guo kwaragia umenye endaga gutuika deputy speaker no kure ndu mamureheire gabairo kage ka maundu mangi ekite nigetha ikio thiini akimenya nani riri mukigu athi akihitha ku anyway no page 3 tucoke page 3 haringi hanini president no gutongoria uhoro cio wa kuona mwiri no na mbica no irathie na mbere mwiri no urathie na mbere ukinya kule parliament gatheti ni ratwira ati president Uhuru Kenyatta niwe gutongoria a Kenya kuona mwiri wa mutigaire na kuheana gitio kia muthia kia mutigaire president Mwai Kibaki njumba-ini ya kuria bunge kana bunge national parliament na gwatika atiriri interior cabinet secretary Fred Matiang'i uria niwe ratongoria mihango ino ya mathiko ri who is the chairperson of the National State Funeral Committee ekuheo gitio gia full military honors itio ciothe cia kibiraro kana jeshi nicio ikuheo president Mwai wa Kibaki ari wa gatatu wa Kenya full military honors hatire undu no mwe ugutigwo na thutha wigie kuheo itio cia kijeshi umenye ni president wa gatatu na cia ngemebere yake ona ni mahetwo gitio kiu no Kenyatta niwe wakuire office aya ngethe makwite maritaite kana eri makwite maritaite araheo full military ni guthoma handu menye ni kuga ati full yani hatari kindu gigutigirwo ona kiriko no Kibaki ari mwega no muririkanaga Kibaki ni muno wewe ni bure wewe mafia kuku ni ciugo cio nitigariganira na umenye ahuthagira ciugo icio tikurumana nigo kwira uria kuri no kana handu ona ata driver yangu nenda we ni bure leto maundu twega muno gutura ririkanitwo ana ne hotire guthondekera andu riri tondu twa gukena ona andu ona in fact ona tantuthie page riri page 4 riu nita ithu andikia mohoro ona no le handikitwo Jafuambo andikia mohoro makenaga muno mathite gukava Kibaki tondu hatiagaga kaundu ekuga ge gutuma ona handu ha story ria muguthite gwika ikikeri makona kandu ga guthekia andu neguo at one point president invited Moi to State House barely 6 months after taking over power on another occasion his discharge from City Hospital was delayed because he has no shoes at the head ke if yale thibitari agicendirio kuma thibitari tonda na iratu kana iratu ciake ni ciaga itiarehetwo nikira kwira guthiko Kibaki kwari riri it was kindu ya gukenia yes na no ni maikania muno iguru na Raila Odinga niguo ngathiti raiga ni maikania iguru muno hindi ya makiria rita ria keriri hita ria keriri ya wathani ri Kibaki ni maikania muno iguru na hekigo giokire hindi yo Kamau yetagwo consultation na he no twamenyire kigo consultation kwaraniria ati Raila nigaga I was not consulted although the guoka dina consultwo tondu menye Raila atikire kiria etagwatia prime minister ni undu wa kuiguithanio kana uiguithanio handshake ile yarehirwo ni mundu gitwo mutigaire Kofi Annan riu ni kigo consultation ni kiagaga muno mimi sitambiwa bana riu ri kwi hindi imwe no ngatheti ino iratuhe uhoro kwi hindi kuria State House gutarugitwo mutiana gya kuria na Kibaki no ari president na ne gutukire na gutire ke gya kuria
augire mutingire haria Nando's Jivaji Gardens mujoretwo waru haya garia eni agurirwo a packet of chips soda and chicken cia Nando's riu ri andu Nando's ri ino iha Jivaji Gardens riu amonire makari no matiamenya niki riu macokire kumenya thutha-ini ati chips icio ri na sodeo na nguku ri ciari cia mzee Kibaki no atumanite tathoma the last paragraph here andu itaranyita the last paragraph here first column jetie na wiswo did you correct the invitation eta moire what happened that invitation itarakiona ni hajaroga the first column ikagorire the first column the first column yes. The last paragraph that invitation presented several problems for Mr. Moi. For one, he did not want to be humiliated by the political upsets around President Kibaki. Haya noigwa Moi ni eto noigwa thutha meri taratu President Kibaki gutuika president ri ni etire Moi ku State House no Moi ni etigiraga tondu ndamenya atiriri guthi guconorwo ni political andu matari na ugi kana andu matamwendete kana makenete muno upstarts mundu ure yajia kwiyaka thikiro ria Moi yeriwo ni aratake Moi on the other second column second column first paragraph we talked and agreed that he should not touch even a glass of water at State House and should not go alone ndagathie ika kwa maundu maingi kama guko maundu ma thirikari ndagathie ika na ona atumai ndakanyue kiria giothe kuheo ku wathie no ricio tiori no maundu maria mari kuona ninge kwatokire ngira mucemani icio Moya insistire tugucemania handu andu othe marona tutikuingira na hau thiini haya maundu mangi maingi na despite the leak no gocio ni kaundu kamenyeka katagirire kumenyeka Moi na Kibaki mari urata muno ni maheanite itio muno Kibaki no wambere gwikira riri casual shirts nona shirt ici tuonaga anene na president arekira wari no wambere tene ni thuti na tai toguo uhana ndungihumba ndungi thuti na tai no agioka kajiwikiraga casual yes hau ni hega muno ndirona kiria ingi page 6 turerwo uria teithiria ku demystify the presidency ku demystify ne gwika atia ni kweheria kiundu kiu kiguoya ke tondu uthamaki wari kiguoya kiho ati president ni super power ni mundu ti mundu ona kuona tariu hindi ya Moi agioka kwanyu ri cukuru to nginya mungeumiria au bara na tutire tukiina tutire tukiina nginya ariuka mugibanga go straight line hindi ya Kibaki gutiari uguo hindi twamwetereire hare hangangira ndokire agerire njira ingi nie ne nguthi handu tukamwetera madakinyiro ni muthigari ati ndiarite line wega ona ndurana karema no rurumukagwo hindi ya president Kibaki gutiari maundu macio ma gwikirira muno Moi ni atuheire iria Kibaki atuheke koratuka atukirire ndo besha muhuko niguo andu marauga besha muhuko ni ati ongiekire hari githomo gia tuhu na uririkane arehe aiga githomo gia tuhu nginya America ni marigagwo hau kana African president agihena githomo gia tuhu nginya tukemba tukiona muthuru ari mukuru muno etagwo Maruge no arikana Maruge agithie thukuru nganga wa Maruge undu ugituma president Mwai Kibaki etwo America ni president wa America wa hedio gucia ni Bush amwetire gutariria ni kumaka ati president wa Africa no ate kurehe githomo gia tuhu it was a milestone kini gutuma aririkanagwo eguturaririkanago hindi ciothe haya mundu gito Francis Atwoli na coketie ngatho na kuga Moi wa Kibaki eguturaririkanago ni tondu wa kunyitirira aruti a wira nona andu a wira ciama cia aruti a wira ciothe Moi wa Kibaki ni amanyitirira matuko maingi na miaka maingi na agakiuga atiriri niona akirio waheire Moran of the Burning Spear aicoka akihe Elder of the Order of the Burning Spear ciere ngere no cio nene ri aheirwo ni Moi wa Kibaki no muno ni tondu uria anarugama na andu a wira aturie guturaririkanaga Kibaki kuri andu maramurikana he mundu anjira hindi kwa mite ngahihwa ngahiha kundu kwari na haro na Kibaki arutire atwa kiumiria nyau nona tathoma hau handikitwo ex-mayor recalls a rally where Kibaki dashed with a shoe hau no ahona ndahona Natukatiri kwari na mucemanio wa bite gukanjwa maita meri when opposition MPs led by the then George Captain na mutigaire backed by Kanu rebels led
by Kipruto Kirwa vowed to hold the rally despite being disallowed by security. Katare hindi rada kuhuriwa na huko Rift Valley. Wala wada tokene naguo. Tathoma during the melee. No, tathoma how during the melee kwa diatia. Kauka who joined the fray, he tried to escape but left one of his shoes behind. I don't know who picked it up for him later. Makoreto ni nyanake na huko Rift Valley. Nyanake 30 imahure. Horo ucio wi. Mucemanio wari mugiria ni thirikari. Ndio akagutia ndio mundu areka gwaria. Turekie na page 8. Page 8 no turekie. Aya na turerwo kuria Nandi Hills. Itana gutiaragio Njoroge. Wayathio mwena guo ri mukanagire Ngai. Ona session ya radio na TV yari imwe. Ithuĩ tuoka na Kibaki twahũrwo mũno ithuĩ gũkũ gũtingĩaririo nginya gũtingĩagĩire na rĩrĩ na session iraria rũthiomi rwa Gĩkũyũ maũndũ maigĩ cia kana thiomi cia kĩndũire yahingũragwo tukũ thaa cigana thaa 2 ĩkahorio thaa 6 kana guokaga rũcinĩ goka mũndũ wĩtagwo Ithimo wa Kĩmumu no gũtingĩario maũndũ ma siasa kũhinyĩrĩria andũ piũ kuhinyereria togo ni kuhinyereria ungihinya information kama gucokagia bururi na thutha hindi ciothe ungenda kuthenia bururi kana andu mahinge kanua kana matume kanua matikaigora kuri Moi wa Kibaki huruka thayo president witu tugutura tukuririkanaga haria waturuta na haria urutete bururi uyu rukura Nandi Hills kuratuika Ketero tiwe tia Fred Ketero wina tigiti aratunyirwo tiwe wina guo nikia kurathire ndu ya shida UD ukamwitotoro muyondo toro guku atende ni twandikara tukimuramura ngatheti igire atiriri ni muraigaga ni ndirokire kuo na ndiramuhota na turaga huraga ruto ni oikaine na guthea riu ri na atunyiro ni igua kurutwo ikanua ikanua oguo ruta nyaragire ni kurugama independent aratunia matanuko ararutirwo ikanua aragire ni kurugama independent aya ngoda turikie biu na health hau ndugonete tondu ndonire we ni uri na mutugo ucio health and science page 7 ugetinda thimo-ini computer-ini na TV-ini page 7 health and science mwira ciana cianyu ona ithu enyewe aria tutindaga thimo-ini ni tukurwara maitho turerwo haha ungikara na thimo thimo yaku na haha ta miaki uguo mirore ungekia thimo yaku mirore makiria ma ndagika 40 iri ni wagireirwo ukoya bureki ya seconds 20 uguo ukarora ndungi na ti undu wa hakuhi undu wi haraihu fiti 20 nigetha maitho maku matigathine kana matigathuke na macoke nomo na mathere atha ucoke tindo thimo-ini u ucoke wiki ati wajai kuona tumarundurundu niguo ciana muno ni irarwara ona ithu andu agima aria tutindaga TV-ini thimo-ini na computer-ini ni tukurwaria maitho haya na kauni kaundu kega muno kama ni nditinda thimo-ini muno ndukanahuthira makiria mathaa meri a day on screens ne TV kana ne thimo kana computer mathaa meri magithira abe wehere tigo uguo kuratika children under 3 years should not be allowed to watch screens those Luciana those between 3 and 12 years should not spend more than 2 hours a day watching screens because their retinas are not entirely developed maitho masto matire mara kura wega kana witawate ku develop kugimara maitho mato na matire mara kinya undu mangeta ku withstand hinya ucio koguo ri ukora mundu akiturwo ni maitho magatuniha mundu akireo ni mutwe maitho makomagara na gutinda gwithwa maitho tondu wa utinda screen-ini koguo tucietheme ngorahirira tukinyira ri no urikane president Kibaki ni murumiriri wa kanitha wa Gatoreki na nikio kuona atungatiri akanitha wa Gatoreki magitongoria procession ya mwĩrĩ uyu nigetha uthi uigirĩrwo haria ukugirĩrwo haria ru a Kenya mekugia kanya ga kuona na kuheana gitio kia muthia kuri mundu gwitwo kana kuri mutigaire president wa gatatu wa bũrũri wa Kenya ici nĩ mbica cia kuma kuria mbunge koguo mwĩrĩ nĩ wa imari funeral na nĩ wa kinya oria mathaa na ndo mathia na mathae no arikana mekugite mathae thaa imwe mekorwo guku na nĩ matondoru akire thaa imwe na ndagĩka 27 mathia na mathaa etagwo military ni precision etagwo precision matihĩtagia ũrĩa mareka na ũrĩa maroiga titawe mundu wa kawaida turikanagira tucemanie thaa 9 ugoka thinacara
Mojeci uria mwarikanira niguo mwarikanira ndahengecithanagia maundu make ndari ti muraia wa kawaida Marita wako tusinya turirikania atiriri bũrũri ũrĩa mũtongu mũno kũu mbere ya Faranja ri ni Germany which is okay nigumenya wa keri ni Faranja no ndikoririkana wa mbere ni gwiciria ingĩciriria haya mũndũ gwĩtwo Joe Modi araiga ndakariganĩra niwe warehire sector ya motorbikes young tax ni mateithikire muno kana beũ njĩthĩ ni ikĩte atĩ ni thiĩte na mbere na kurora na mundu arajira tumihanira pole kuri mundu gwitwo arajira uhihanira pole mundu gwitwo ni Dr. Kamau arajira hanira pole kuri brother ugwitwo Ngugi Gicuhi ni undu wa kwehererwo ni mother in law yake Mirigathoni Gitahi kana mama wa Mioro wa ndũndũri gwa kiongo kwa haraka na mathiko ni Thursday arohuruka horo cina wa Mioro ucio ni mundu gwitwo Dr. Kamau ala net natigitwo kana brother yake nitigitwo ni mother in law wake gwitwo Mirigathoni wa Gitahi na poleni sana ni undu wa cio na maracaka na bũrũri no uracakaya ririkana ithaa rĩa thaa igĩrĩ ni gukorwo na mundu ugwitwo ithaa rĩa igĩrĩ gukorwo na mundu ithaa rĩa igĩrĩ gukorwo na mundu ugwitwo Milka Ndung'u tuko tukirora horo wa gucakaya na hindi ya kana igongona riu kana horo cio wa gucakaya itha gwi bururi kana andu hindi ya maracakaya gukorwo kuhana ati kaida akadenda gutigana kama wa kang'ethe mena mubunge wa tene wa Dagoretti South ogwitwo Dennis Waweru nimeko magithi na mbere kurora maundu macio megie uhoro wa gucakaya no uhoro wa maundu megie uhoro wa utongoria wa bururi kama ukiharo ni kianyu mwena mundu gwitwo Dennis Waweru na nditiwe ndagitiga guku niguo thengio na nigetha ugicoka thutha-ini no utanagithie to ni tukura maundu maya mothe na mweshimiwa ri he mundu wandika message adirikania undu ni uri wona gikoini gya ciringi 40 ona getagwo Kibisi gikoini kia 40 bob getitwo Kibisi ikona mbica yao ya Kibaki riu ya mundu atwira na ni getagwo atia Kibisi niguo giatwitwo ni gitwa riari utingihurwo ni kugo guo niguo giatwitwo no ndiari official niguo gietagwo kuria mitandao ona taruki ya meri gietagwo Jirongo military honors full military honors ndika kumita oguo ni to ko ni ndakirikana gia foto kiari kinene kiari na mbeca nyingi muno irigio komenye ona ndina mo nyumba maigana ona na mogu maiga mekiria souvenir yes ndina mafoto mau maigana ona mucie kogoru mau meguthie maigwo handu haria turi monaga tukaririkana utongoria mwega wa Mwai wa Kibaki na togo oiga tukorona mweshimwa Dennis Waweru ndero te mundu gwitwo muini makibini ari aruta rwimbo rwitagwo Kibaki witirumia kibara niguo ngukuraga nyimbo no igire tu cine cigwetete Kibaki Makiri James na SK Kima nigutiri ungi thank you muno rudero tutware gutige nigetha riu nyambe gutige ni gucoka na Milka Ndung'u na korona tuigwa hanini tu nikikirathi na mbere kuria bunge-ini.
Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen